Asante sana ni Dr. Sarah K and the Shaka team. Ribarweta wagashobiri pale kilele na muona Yesu ananisubiri. Yes, anikubatie pale basi. Yes. Yeah, and I have always told you that salvation is personal. Yeah, it's good to know that. Tukana kila tuwezi ati ni murathie kwa Ngai mwena muthoni. Asa. Ona eto tirathie nawe. Asa. Is you make a personal choice. Yes. And it is about how you relate with God, your creator. Yes, na nidai kwirire ngikwira wega wa Ngai witu ni ati ni ari tha nyingi na ni wendo, by the way, wendo no tugi wake nicio itumite tukorwo twi ha. Yes. Tondu agitumba kuma haria kiambiria ni igire reke tumbe mundu na riria kiugire reke tumbe mundu agikiumba mundu na akiuga reke akorwe muhano witu ni ati ithuĩ na ithuĩ tuki fall short of grace. Yes. And here we are ni undu wa wendo ucio munene Ngai akoretwe naguo nginya akona ari wega erute we mwene tondu Jesu tikuga ati ni resa being wakinya ati ni uhoro wa Ngai. Aca ithuĩ twita Christian twitikitie na kindu gitagwo Trinity. Yes. Na Trinity ni ukiuga ati ni Ngai omwe thiini wa atatu. Utatu mutheru. Kana ni Ngai atatu thiini wa omwe. Uria ungenda kubika atia kumeka kumiuga kana ni Ngai omwe thiini wa atatu kana ni Ngai atatu thiini wa omwe uria ungenda gwika atia kuga kumiuga. Riu na ni ukiona nginya muruwe akiwauka guku thi na oka guku thi agikara miaka 33. Miaka 33. Yes. Yeah. And ta kuonania ati Adamu ndari undu ekite tukinyita muriu tondu tunganyitite Adamu ta kuonania ati hatiri undu Adamu ekite Adamu no ngiambithitio tukinyita muriu no mundu wa mbere tukinyita muriu atari undu ekite akiamba mutharaba-ini ta kagondu tondu korwo ihinda ririgakorwo ho tuike ati ni wamenyithanio na andu ta acio ri no wende kuragiriria uria aria mambithagia Jesu maria nigetha umenye na kwi angi magangwe ithuĩ by the way ona tweritwo tuthie tuge tutioyo na kiria kirathie na mbere kiria kago ithuĩ tweritwo tuthie tuge tara maritwo makagiriria wa matangi matioririe niki turamugiriria niki undu ucio turite kuo ni maundu makoragwo meho ukanyita andu itagwo hard mentality ukama coin undu fulani ukama coach ukamera ni ukumanengera kira ona toko ona acio no marite murungura acia hindi yo. Yes. Tondu ni kuri na andu ona hindi yo mari udini-ini ndukana kire twezi ati gutiari dini ona hindi yo yari okuo. And can I tell you something that is surprising? Ndukana tikire ati henio ni mundu ati akwire ati he dini ati Jesu atigire ati Jesu atigire idi kana gitiga gathoreki ndukana henio ni mundu ati kana thiaga dini ĩrĩa ĩtĩkĩtie piũ nĩna gutire dini yandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ati nĩyo Jesu ekire atia atigire. It was even in Antioch the very first believers were called Christian. We out Jesu arĩkĩtie gwĩka atia gũkua. You are getting it? Yes. Koguo rĩ maũndũ maya wonaga religion ici na andũ is a creation of human beings. Yes. You are getting it? Rĩu kwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Kristo we mwene ri miaka 33 ri okire agituthomithia uria Ngai endaga tuikaranie nake na ndari undu wahithire acha maundu macio mothe. In fact ona kwe mahuku makao mandikitwo na njira huthu ri it is the gospels. Yes. Na Jesu ahunjirie thiini wa gospels ona no ambe utigane na uhoro wa Paulo na aria gitondu andu acio ni mari philosophy nyingi ugithikiriria Kristo uria igire ona he hindi okiria kiurio ni mundu aikiurio riu ri tukuragia atiriri riu ha uhoro wa mathani urauga atia hau ha mathani. Yes. Akwa kaundu simple agosa malaizo ni maya simple we ndwende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na mwiri waku wothe no cio ngiri ndwende mundu uria ungi uria wiyendete au ni uguo au ni kiarito hia hau ni kigerio giriku riu utahitukite hau okire gosa malaizi maria mothe mario. Exactly. You are getting it? Yes. Eure kogo ongorana kirira kia Jesu ri in fact kiari kihuthu muno ni kurito hiyo kerito hagio
Nĩ kũritũhio kĩritũhagio nĩ arĩa rĩu mekuo thaa ici independence akĩhunjio kĩrĩkũ they make it difficult for you no ũngĩhota gwĩthomera ona ũngĩhota ũtigane na maũndũ ma Musa tigana na macio ũkatuo haha kuma Matthew, Mark, Luke and John ũkambe ũthome hau tondũ ũcio hau nĩho mũtũrĩre wa Kristo ũrĩ we mwenyewe na ũrĩa arirĩtire na andũ ũthikĩrĩrie kĩrĩa augaga na ũrĩa ekaga na ũrĩa augaga ũrĩa ithe endaga no anyita tondũ arĩ mũtũmwo we ithe we mwene tũmwo nĩgetha oke twarĩrio tũtwĩke atĩa twarĩrio na reke ngũteithie ngwĩre ongerera wega na ritho rĩrĩa rĩho rĩ Wakabura Joseph onake tondũ hĩndĩ mũnyonaga tarĩ arĩ ũrĩrĩ atanokĩra rĩ athi monire atĩa waganu ũrĩ o igũrũ na Kristo hĩndĩ ĩyo nĩarĩkĩtie gũka Kristo hĩndĩ ĩyo nĩarĩkĩtie gwĩka atĩa na kambũ na waganu ona mbĩtwo nĩ ũndũ wa mehia macio waganu can I tell you something ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ andũ arĩa mekuo matiguoyohithagio Ngai nwanyita they no longer fear nwanyita na nĩtwĩragwo wega atĩ the fear of the Lord is the beginning of wisdom no rĩu tondũ kũrĩa tũthiaga makanitha andũ arĩa tũtindanagia nao rĩu ta imagine ta rĩu twarĩtie ũhoro wa mabiũ rĩ wĩna mũndũ ũramenya nĩaiyaga handũ na nĩũĩ atĩ kawĩra akoragwo procurement either thibitarĩ kana honge cia thirikari no konaga mũndũ ũcio by the way no gũikara maica make araikara o wega thĩtiguo na nĩwebio mũndũ ũcio nĩ mũici thĩtiguo no konaga nĩacenjia matakaya nĩarathamire kũrĩa mũikaraga na nĩ kũiyaiyaga we onawe no wĩtigĩre Ngai rĩngĩ nalaya kwanza aya procurement ya thibitarĩ kũgũra indo cia arwaru ayaga indo nginya cia arwaru ayaga ndawa cia arwaru nĩciaigĩte chemist nacio chemist yake nakaida mũhũrĩte kĩboko ũkarigwo atĩrĩrĩ na nĩwe mwene nginya ngwa amũgũthe na rũkwa rũmwe kana rũweni kana chemist ĩyo ĩkĩhingwo o hĩndĩ ndawa ciaingĩrio ĩngĩ atĩa ĩmunde ũgwĩkĩra uge ĩhĩ ũkona ũkaigua ona nĩahingũra nginya branch ĩngĩ ũkaiga Ngai ũcio wake nĩwe mwega ũgatebeba ũkauma reri-inĩ onawe Ngai ũcio wake nĩwe mwega tondũ andũ mekaga na nĩ mareka maũndũ you are getting it mareka maũndũ magatũma andũ aingĩ mage gwĩtigĩra Ngai tondũ wakirarĩ ũrona tarĩ ũkũrathimwo marakirĩrĩria kũrathimwo no kĩmenyaga maũru marĩa menamo maumĩte thutha you know ũkĩũĩ na we ũkona ũrĩa ũrũngĩrĩirie njĩra ciaku na nĩ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkire na nĩguo hoire na ũkaruta nginya maruta ta ithi ndũrĩ wacerithĩria nĩkĩ ngĩgirio thiĩ gwata Ndai na kũrĩa kũngĩ ũgethe Ngai kũu ũkamwethe kũu ngĩgiria atĩrĩrĩ nĩ kũguoyohithio andũ mataraguoyohithio Ngai ta imagine atĩrĩrĩ nĩũĩ mũndũ ũcio na nĩũĩ mĩgendere yake na njĩra ciake na gwetwo harambĩ-rĩ nĩwe namba ĩmwe wĩ hau akĩruta na akaruta kĩmanjĩka kĩega nĩũĩ nwanyita na gĩkamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri nĩ mũcungaji wakira we hau ũkeũria atĩrĩ nĩ mabiũ Ngai ũrenda kũnjĩra atĩ ndũramenya indo ici nĩ cia kũiywo na ĩno nĩ nyũmba yaku tũrĩ kũringana na ũrĩa twĩragwo no ũkakwĩganithia na indo cia kũiywo na ciamũkĩrwo na ndũrĩ ũndũ wa mwĩka na ndanauma agĩthuaga kenga gwethe handũ hangĩ gũkũ ndũrĩ akauma reri-inĩ Eri wajita it is the fear of the Lord maũndũ macio nĩmo gũtarĩ na nĩkĩo ũrona atĩ thutha wa Kristo gũkua na kwambwo na kũhunjĩrio kũrĩa guothe tũhunjĩirio we are still sinning not on the track tondũ rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru na nĩkĩo ndambĩrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ
na ndi akanjita ndi mutoria handu hau ni personal muthuri. Yes, niwe na ngoro yaku maundu macio wonaga ri magikwo no geciria gutiri Ngai ri nimo maundu maria Kristo onire arikia kwihinga hindi iria erirwo atiriri ni mucukani uka. Yes, nuona kuria nuona kuria Jerusalemu iria muico uria muico uria niho magaka State House. Yes, nuona mwena uyu haria hagerete rui commissioner nake ri hau agakirwo hau ona ngwicia ndirona rori raita mahiga ni Saitani weraga Jesu. Yes, we wicagurire na heke akiega muno haria kina bara ithatu gia kona kiwana no oe unginduriria maru. We're getting this. Yes, and that's where we are. That's exactly where we are. Tondu ni ukira gokoria tikang'ania kirwa atia na ni yake ni ona tariu igwa mundu igwa akiwa atiri tariu ugona ndiro tugikoneta Kenya no na igwa ati Kenya no ugona ndiro ya milioni ta 50 ndukanatige we bata ni ukorwo na ithatu cia kumenya goka magoti-ini ugwika atia cia guthondeka njira. And it is happening. Of course. It's happening. Of course. Of course. Na nikio wonaga we are at a position where we can do anything. We don't care about repercussions. We don't tutikoragwo na guoya anymore. Wa kuyuria atiriri Ngai iguru weri araigua atia. Na nikio gakorwo kuri andu anini muno. Go iguru. Acio makerwo ati wi mutoria. There will be few. Yes. Gutoria theno ti mucetho. Asa. Ti mucetho gutoria. It is by grace of God. Na tha ciake nyingi muno. Tondu tuthiurukiirio ni mogwati no gathiurukirio ni maundu maingi muno makiria. Ni kuri mundu wakite nyumba ire ikaraga kuma foundation nginya kugita na nginya kuu thiini mbeca icio ciothe ni cia kuiya na no akomaga ku na ndire yagwa na matiragira na no akomaga ku na le moe nginya gacuhi na sapi ciothe ni cia kuiya. Yes, ni cia kuiya ti kindu harari. Aca cio kindu harari na ndioi na igagirira wega muno nena nginya mukondorera witagwo wa memory na nyamu iria ngitagwo atia etagwo atia piro ya memory ikamuthoniria ari igwa nyamu iyo ndomi oi ya memory wakoma waokire igacoka no ria bataire iyo ndihorokagira tici cia gikomba iko ciina nginya ngobia thiini na mekwa yohete mburi kuria kwa maiko na ni piro ciururagio guku ngona andu maithiururia ndogitumura orekere korwo ungitumura ugukora nginya kiondo ĩrĩa nĩ wakomera guo harĩa wakomera gacoke waukĩra gacoka no ũrĩa bataire ĩtagwo ĩna memory wĩragwo ũkĩenderio wĩragwo ĩna kĩ ĩna memory katũirũke tondũ wa rĩrĩ rĩu tũtigũkua toro ũcio na kuwa ũguo rĩ ona kĩrauga igahoria irendio acio mararia rĩu acio mameya kĩrĩa maugaga rĩu acio wĩra magira wa kũruta tondũ nĩtwaiga ihiga nginya ihiga nginya karangi kahakĩtwo kũu nĩũramenya tigana na ũhoro ũcio tũtigacuka maĩ tũikarĩire ihiga. Asante sana na